Anake aĩrĩ a nyina ũmwe marakuire thutha wa kũremwo nĩ kũthambĩra kuma maĩrĩ ma ndemu ya Kĩambere nginyagia rũterere rwayo. Amwe a arĩa maravonokire ciarera marauga mũrata wao ũmwe ũrĩa ũrakuĩrĩire thĩinĩ wa mũtino ũcio nĩke ũratwarithagia gatarũ kau na vuvha wa kũremwo nĩ gũtwarithia gatarũ kau kumana na rũvuva rũnene aramera kũrĩ na ũgwati. Andũ ana arĩa mararĩ thĩinĩ wa gatarũ kau nĩ maravotire kũvonokwo nĩ atwarithia engĩ a tũtarũ arĩa mararĩ rũterere rwa ndamu ĩno gũkũ engĩ nao makĩvonokia na njĩra ya kũthambĩra. Kũrĩ Lena Njerũ nĩ kĩgirĩko kĩnene gũkuĩrwo nĩ ciana ciake igĩrĩ rita rĩmwe. Twauma mũgũnda rĩ twarĩkia kũrĩa we nĩũraugire nĩwamba kumarũka na aumarũka vau athiĩ. Niĩ nĩcire kũgwata riboti ya kana matiĩvo thaa ikũmi na igĩrĩ nĩguo magwire na ĩtarũ. Ategi a thamaki thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ maugĩte nĩ kuonekanĩte ikuũ ndemu-inĩ ĩno kumana na mĩtino ya tũtarũ makĩvoya ũteithio kuma kũrĩ thirikari ĩmagũrĩre gatarũ ga gũtwarithio nĩ macini kana motorboat kuona atĩ ndamu ya Kĩambere ĩkoragwo na ing'ang'i na nguũ nyingĩ. Ivinda ya kwakorwa na musiba ta uyu wa mundu atonyete mairi twi andu a gutega tutitekaga mundu uyu no avote guthia thiku igiri kana ithatu kana inya e mairi tukimucaragia. Tungirae na motorboat ni mangiravinyurire vo very fast. Motorboat speed ya tondu na this manual boat. Kungivoteka thirikari igatwikirira ndaraca ya kuvuka mbari kuma mbari ino ya Karura kuthi muringo uria wingi we Kamba kungivotekeka nario tungikora tukiwa thirikari ni iratwika wega. Vandu Riva, Inooro TV kuma kaunti ya Embu, mbetagwa Peter Mungai.